Athuri thai. Thai keri. Athuria ya Kiama magomanite mwaki-ini wa Njunu Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua makiambiriria na gukumithia king'uki gia corona. Athuri tuge murimu ucio urathie na meri ya mikongoe urotoma marahinyiriria muingi gutiia watho wa thirikari wa gukinyaniria utheru makiria wa moko na kuuria aria mari na ugi wa uria muingi ungigitira mathomithie muingi. Kwoguo ni undu wa kwigitirwo, ni undu wa kwigiririo muno na njira yothe ira mundu angihuthira, na thirikari itu ikoya ikinya rimwe riega ria guthomithia andu aitu ona bururi wi wothe ruri rwitu na thi yothe mundu kuiga utheru, kwithambaga moko hingo ria oima handu. Na kuona thirikari ni kanjite micemanio ya muingi niguo kunyihia uhotekeku wa gutamba kwa homa ino, athuria ya marauga onao ni makanjite micemanio yao ihinda-ini ria thiku 30 ciukite. Kwoguo twakiuria athuri aitu kuria mari aria a Kiama ona micii yao, ciana ciao, ona atumia na anake na airitu, ati uhoro uyu thirikari iroiga andu meherane gucemania micemanio teyo twitikire kurugamia. Athuria ya oho ni maracaya kumana na king'uki kia ngigi cia weru iria igumeire icigo itiganite cia bururi. Twakihoya Ngai mwa kirinya kiri biro iru kia njahi ona mutambo kwa Nyandarua atuninire ngigi ici. Matuku-ini maigano na mahituku ni gukoretwo na gikundi kingi kia athuri mareitagwo atandai kiria kirerikana kuhunjia na guthomithia maundu mari mugaru na watho, na riu athuri aya na arunao agongoni aria magomanite kaunti-ini ya Nyeri marenda kigarurire mitugo. Gutire witu wa gikundi kiu na tutingienda kwaria maundu magikonie tondu tutiuyu uria mekaga. Thiini wa mwaka wa 2003 ni kwahitukirio watho uria ugiritie uhoro wa kuheheta kana kuruithia iritu, na kwoguo thirikari ni yagirirwo ni kundirwo na andu aria othe mareka undu ucio tondu ni watho marauna o toria mandiraga na auni a watho kana mawatho maria mangi ma bururi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Athuri kirugamitie watho.